Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ wamuona rĩ rita rĩa mbere wamuonire agĩthomithia. Wamuona agĩthomithia rĩ, waiguire atĩa ngoro-inĩ yaku? Ndaigua ngoro yakwa ngĩigua ngoro yakwa ya mwenda. Ata waiguire ngoro atĩa? Ngoro yakwa ya mwenda. Ngaremwo nĩ kũmwarĩria tondũ ndiamũmenyete biũ. Rĩu ndamũmenyire. Ndauga rĩu cinithia nĩ thĩ mũtwara mũciĩ. Rĩu wamuona rita rĩa mbere rĩ, ũroire ihinda rĩigana atĩ ũngĩkagĩa hinya wa kũmwarĩria ũmwĩre nĩ ũmwendete? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ twarũmĩrĩire, no kũmwĩra ndamwĩrire nĩ ndĩmwendete, na no ndĩmũtware mũciĩ ndarĩkia kuma. Na ngĩona handũ hau nĩ hagĩrĩire. Na rĩu gũtwara ũyũ mũciĩ ũmenye wĩra arutaga kũrĩa. Tũngĩtĩkĩra atĩa tũrekanie na wĩra ũcio arutaga athiĩ mũciĩ ũndeithie wĩ ta mwĩroreri wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ahota gũtiga wĩra athiĩ mũciĩ. Wewe kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ nĩgetha atige wĩra rĩ nĩ ũmwendete? Nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro yakwa nĩ njiguaga ta rĩu tũngĩhĩtania niĩ nĩ njokaga ngagengereria maithori na ti wega tondũ angĩhĩtithania age kũnyenda hau ngona kaba anyendete tondũ tũtirĩ ũru kana tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ ũmwendeire kĩ? O mũndũ nĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria ithe tondũ nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ kũu. Nona ona Faiza kũu nĩkĩ kĩratũmire wende ũyũ utige kwenda arĩa angĩ? Atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ngoro ya mũndũ kĩrĩa ĩngĩenda nĩkĩo ĩriragĩria. Ngoro yaku yendete ũ? Cinithia. Eko? Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ? Nĩ hĩtire kũmũrehe. Aca njũria kana nĩ rĩu ngoro yaku ĩraigua atĩa tarĩ we haha? Ngaigua ngenete tabe ũngeithia ngaigua ngenete. Ngaigua ngenete. Nĩ ũmwendete? Ndĩmwendete. Ndũkae kũndunya. Cecilia nĩ aheirwo mwana? Nĩ aheirwo mwana. Na ndeto nĩ ithiũrũrũkaga kũu atĩ nĩ waũ? Augaga nĩ yaũ? We andũ moigaga atĩa? Njiguaga nĩ yaku. Cecilia nĩ aheirwo kana? Nĩ aheirwo kana. Nĩ kahana? Nĩ gakũhana wega mũno. No ndakona kuma heo. No kĩigua andũ makiuga. Ona nĩ kũigua njiguaga. Maroiga atĩa? No akiuma kũrĩa arĩ mũritũ. Na ndeo yatuĩka nĩ yaũ? Maugaga nĩ ya ngũgeni. Nĩkĩ kĩratũma moige ũguo? We nawe wekire ũguo wahĩtithia-inĩ rĩrĩ. Tarĩu no mũirĩtu ũcio no gacoka mũhikie thutha mũico. Wamwona na kũu buroti nĩgetha agĩũka na gũkũ ũkamũkua. Wamũkuaga nĩkĩ na ngari? Hau nĩ ndahĩtirie. Hau nĩ wahĩtirie nĩkĩo wĩragwo ndeo nĩ yaku. Na we rĩu kana rĩ andũ maroiga nĩ kahana? Kana tũtirĩ twakona. Ũraigua andũ makiuga atĩa? Maugaga nĩ aheirwo kana na aheirwo kahĩĩ kana kairĩtu? Kahĩĩ. Ndiakwĩra kĩu nĩ kĩrathimo kahĩĩ ũcokie ũthomithie gateithĩke nĩgetha kahote kũmenyaga gũthoma na gũkũ barabara-inĩ. Nĩ kahana ũkĩigua? Nĩ gagĩkũhana biũ ngũgĩ. Nĩguo maraiga? Kũu ndingĩruta kĩgenyo kĩu? Ndũngĩruta kĩgenyo kĩu tondũ no we ũkĩona rĩ nĩwonaga tarĩ ũhoro wa ma? Ũrĩa watuona nĩwona tarĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma tondũ nĩacokirie kĩgĩa kana Orokiumia ithuĩ family ya Promito tukoretwo tũgĩtwara kũndũ ngũrani nĩgetha ũkorwo ũkĩona mawĩra marĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrutĩra clients arĩa mokĩte gwitũ na makaiga no mbere tũkorwo tũkĩmahe mĩciĩ. Na ũmũthĩ week 2 of June tũgũceretie kũndũ gwĩtagwo Gesha Limuru tũkuonia nyũmba tũrĩ nayo haha nao Karanja. Nyũmba ĩno ĩrarĩ nyũmba yakĩtwo tene. Mwene rĩ agĩũka gwa Promito akiuga no ende nyũmba yake ĩgĩe na a new face, etherio na upgradewo ĩtuĩke modern. Koguo Promito rĩ thengia wa gwaka nyũmba kuma thĩ rĩ
nä ĩkaga ũndũ ũngĩ wĩtagwo renovation. Mũndũ ũngĩ wĩna nyũmba haru na no ende ĩthondekwo ĩtuĩke ta ya kĩrĩu, ĩtuĩke werũ, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo renovation. Na bado ũngĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo, nĩ tũkaga tũgakũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo. So nyũmba ĩno toguo ũrona mbica cia tene nĩ nyũmba yakĩtwo tene ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo renovation. Rĩu nyũmba ĩhana tarĩ njerũ rĩu. Ĩhana tarĩ njerũ, ĩgekĩrwo roof njerũ. Githĩ ndũona roof ĩyo nĩ njerũ biũ? Roof ĩyo nĩ thaka mũno. Ĩgacoka ĩkahakwo wall master. Nĩwona ũrĩa ĩthakarĩte compared na tene. Ona in fact no yoneke nĩ njerũ ĩno. Ndũngĩciria ũtoĩ, ndũngĩciria atĩ nĩ nyũmba ĩrarĩ ngũrũ. And of course thĩinĩ rĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ĩkĩtwo. Nĩũkwenda tũingĩre no tũingĩre nyũmba nĩgetha tũkorwo tũkĩona. Onawe ũrorete naku, onawe ũngĩenda tũgũthondekere nyũmba no tũgũthondekere nyũmba ĩkorwo ĩ njerũ. Nĩ tũhana ta andũ mathiĩ rumu. Nĩ nyũmba ndoka gũkuonia. Rumu twathiĩ. So nyũmba ĩno nĩwona ũguo ĩhana. So the first thing that ĩkĩtwo rĩu tiga rangi ũcio ndakuonia mwena wa nanja, of course nĩ thĩinĩ nĩ yacenjirio tiling. Tiles nĩ cicenjetio cigekĩrwo tairo cia kĩrĩu, na of course gũkahakwo rangi. Nĩwona ũrĩa kũrĩ smart, gũthondeketwo wega biũ. Ona gatawa gaka akĩrĩ majuzi. Nĩwona gatawa kau, na ici ciĩtagwo wall brackets. Citiarĩ ho, rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo. And of course modern sockets na ikongererwo. To mwena ũyũ nĩwona kwĩna socket, mwena ũrĩa kwĩna socket, kũrĩa guothe kwĩna socket, cikongererwo nĩgetha client is spoiled for choice harĩa kwenda gũtua TV area yake. And of course igekĩrwo modernize biũ, igekĩrwo a fireplace. Nĩwona is it beautiful? It's beautiful. Na nĩwe kawĩre mwĩroreria atĩrĩrĩ, ogo nĩ taitawa ta rĩrĩ, mwene nĩwe ũrendaga rĩrĩ, nĩwe ũrethuurĩra, nĩ choice ya customer. Kuo ũngĩenda tũgwĩkĩre chandaria noyo tũngĩgwĩkĩrĩra. Gwĩkĩrĩrwo mũndũ ekagĩrwo kũringana na taste yake na mbeca ciake. Nĩwe ona no ũgĩkĩrĩrwo tawa wa 300 haha. Ona hena ũngĩ ndĩroni ũraikũrũka thĩ ũkĩambataga. Na ũngĩ ũrarĩrio. Then we also looked at the kitchen na tukĩmodernize. Number one nĩ ũrona ina granite tops. Ndĩrona tene andũ marekagĩra tairo igũrũ. Tairo. Rĩu nĩ tweherete hau. No menyete nĩ gũtirarĩ open kitchens. Na gũtirarĩ open kitchen. Nĩ gũthondekwo ĩthondeketwo. Haha nĩ kũmomorwo nĩgetha ĩtuĩke open plan kitchen. Na ĩgekĩrwo granite tops, na ĩgekĩrwo cabinets ici ciothe ũrona gũkũ. Na of course a double sink. Tau double sink ine nĩ kana nguonagia tũmaũndũ twa double sink. Tuone no kana behave. Ngwĩciria mwene nyũmba ĩno nĩ akuonete maita maingĩ. Rĩkĩo arathurire mũberethi ũyũ. It's a beautiful one. Na of course kitchen igatuĩka spacious. Nĩ kwĩ ũndũ kitchen ĩngĩbangwo ĩkanyiha no nĩ nene, no kwĩ ũndũ ĩthondeka wega tuĩka spacious. Kwĩna mũndũ ũratwĩrorera thaa ici na no ahote kũ-modernize nyũmba yake ĩthondekwo yeruhe. Like this one, this is an example. Tuĩke njerũ na tuĩke modern. Yes. But let me show you the washrooms. Na nĩwona nginyagia tiles iria ciĩkĩrĩtwo rũthingo-inĩ. Tene ndĩrarĩ na tile, yarĩ o just rangi. Koguo na ũkĩruga rĩ, waruga ndogo yoka nĩyo ĩrathiĩ rangi-inĩ. But with tile utapanguza vizuri. Yes. Haya, then kĩndũ kĩngĩ tarĩ ũngĩrora before I show you the bedroom, anyende wone the common washroom. Wow, na nĩ thaka mũno mũno. It's modern, yes. And of course tũgacenjia mũrango gwĩkĩra this type of door. And of course gypsum. Jua ikuwa na gypsum. Then if you enter into one of the bedrooms, ĩno nĩ bedroom ĩmwe ĩrarĩ thĩ. Bedroom ĩno ĩrarĩ nini mũno. It was a very small bedroom. So ĩkĩ-extendwa kidogo. Na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nene. Spacious one. Tondũ mwene nyũmba ĩno rĩ, agĩaka nyũmba ĩno rĩ, arĩ mũndũ mwĩthĩ. Rĩu ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩkũrĩte rĩ, nĩ araremwo nĩ kwambata igũrũ. So ara-opt master ĩcoke thĩ. So master ĩgeka atĩa? Ĩkanenanena hiyo. Agĩkĩrwo na matawa. Wacita wall brackets. Wall brackets. Nĩ matawa. Very nice, very beautiful. Arafu note the floor floor ĩno rĩ, ũngĩmĩrora ũguo no wĩcirie nĩ wooden, but it's not wooden. Ĩhũthĩrĩte nyamũ ciĩtagwo SPC, and they are very warm. Rĩu atwĩre mũru, na nĩguo
kwi heho this floor is very warm ikoragwo na heho tatai then the wardrobes of course it's sliding doors yes no menye tene gutirari sliding kumbe no ni modernized yes wamiona atia iyo ni thaka muno ni thoreketwo wega no nginya ni thoreketwo self haha uguo yes riu haha ungiga tuthara mwaki haha na haha gekira tuthogithi twitagwo tu governor must be the governor na rumwe na master nori of course ina ensu wow toka wonu rehana oni ure ikito tuindo tuthaka nona beautiful one hagwithambira moko kana ku brush toilet area na handu hagwithambira na ndikire na shower ya waragio horo wayo shower ino mundu ino yaibogana na ino gambia na ruongo arafu he kindu kingi ngendo notie nona haha tariu beti waku ni akoragwo na mashampu na mamaguta haha ni nyumba irako ugekirirwo kanyamu gaka karia ungiga mathabuni maku shampoo hakuhi na haria urethambira exactly andu hakuigirira guku iguru wona ni ndiroi kaudambira na ni haku hang to bathing towel na gutuika thiku ici atata wa murio maratwira tukandikaga indo nja ni undu wa kuraga germs indo nyingi guo ni iguru yes nyumba ino ni ya gorofa na ina bedroom inya ithatu iguru na thi ni imwe no na haha arekirirwo dirisane nigetha nyumba ino ndigakagio kiria muthenya this is a beautiful one yes thank you aya so bedrooms zimeanza hapa ni what you would call the kids bedroom comfortably ni kuiganirwa urire wa mwana na wardrobe ciake haha the same floor no area ndagutariria ni undu wa heho and all that na cabinet waki wi hau exactly this tuna nginya mekirio macoketi maingi muno mundu angira guchanjira haha mundu angichanjira ha ino socket tara 1 2 3 and 4 yes and of course this tells you this your headroom should be on this side the door wall bracket uri rakoma mwena ule ena handu angichanjira urakoma mwena hena handu angichanjira kuhurira bathi hara eko nimekuhurira niguo haya na haha hena bedroom ingi bado and of course your bedroom iko na washroom yake hapo na hapa kuna bedroom ingine ndio hii ino ni a little bit bigger than the other one kurigana na uria nyumba amiakite from the word na masoka bedroom ire nere ira share the common washroom then there's now what used to be the master iria rather arauga ndarahota kwambata guku nigetha thondekerwo ethi but this now is what used to be the master you can call it master 2 ni kwina andu maraka master thineke iguru ni undu wa gwikira factor yo ya wakurari ungiremwo ni kwambataga stairs now of course it has its own washroom ina washroom yayo na orerari master ndio hiyo ugu ni mundu wothe uratwirorera onake no athondekerwo nyamu ta icio na iko nyumba yaku nyumba yaku ni iria cia tene ni uguthondekerwo yeruhe ituike kindu kieru na ituike kindu modern na concept no area itu irio mataragiria guti undu urabatara gwika tutigukuwe na mbeno ya thimu ndirakunengera no mihure tha ici 0729506506 warikia gwika uguo uhingure construction construction ya account niwe egutuhikithania nawe nigetha utuike umwe witu yo hiki warikia uguo tuke guku tuike mathabu tuge nyumba yaku rende hana uguo yongererwo ki inyitwo uguo tugeka iyo no itagwo BQ tweka BQ tukwire wikire 30% ya mbeca icio nithio tugufandi 70% na tuke tuku implement project iyo nyumba yaku thwa kahinda gatari kunene tukunengere hana mwanga muwe exactly ungikorwo ni wakite ukaremererwo urobatara gukagwa promito to explain haria wakinyetie na moke mone haria wakinyetie the quote na ni ukurikirio nyumba iyo with the 70% financing no ungikorwo renda nyumba fresh from the ground icio ticio tugikoretwo tugikuonia muno so it's very simple 0729506506 bereda ni kwamba kuhura thimu iyo nigetha wambiririe your customer journey turauga mwaka uyu lazima tuondoke rent lazima tuondoke rent mbeca icio rihaga rent ri ucihuthire kuriha
financing nyumba yaku yaku we gwaku thini kana atia hatiri undu ungi riu taru icu ngitara miakira yothe mundu arihite nyumba ri mbeca icio ciothe ngicicokania kono nyumba warihaga ri ungiarikirie tene. You are right. Exactly. Thank you very much. Na ngugihe mundu ranja uriti atiriri to ni wekire uhiki bete watwarire ku ni riri bete yekire uguo ni ndi araje ya bete uwe no agire araje ya bete ni cuma tutenda athuri maingi muno matiga matwarithagio wega ni cuma no agire araje ndagire kiara kiri hakuhe gutinioni. Ndakugeithia murori wakwa achaka kunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati ruthi nambe ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njetago Ngũgũ Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigũ ni njokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya gukorwo wi hamwe na ithu tucokagia ngatho. Gwira tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makigira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu niki gitumaga twitothe muri family tukwira aikorwo we ni ukoragwo wina araji ya andu akeni ha no age kuiganira ithu tuikaraga twina gikeno. It's for entertainment purpose tukena ithu tutiendaga ma stress to focusaga na muturire the positive side of the story or the positive side of the no jerire tufokaza maundu macio mothe ni njira imwe ya gutigira ati muturo ni wahutha ndukuriturirwo maitho ni thirikari uhuthirio uturo gutindike maundu makwanyu ningi coke ha ningi turire. No, we are not that type. Ithu turi family ya witikio tukara twina gikeno tutina mundu tutijanjagi mundu ithuothe turi ehia twethaga Ngai tu twi muhuro uyu wa riwa angigatuhe muoyo ni tugacokia ngatho makiria macio mothe tukimwendete nguhoyagira wone wega no gacira thiini wa maundu maria mothe ureka wagacira na ni ndagacira ithuothe twagacira maundu mothe no megutika makora makiagira na no thie na mbe kwa kurikenia ati tabarĩra ĩno ikorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito hihi nĩ ũraigua Promito no korwo nĩ rĩaku rĩa mbere kũigua Promito wĩra wao nĩ gũgwakĩra mundu wothe wĩna itanya rĩa gwaka itha nĩ nyũmba yake, nyũmba ya family, nyũmba cia gũkomborithia ona kana gwĩka renovation. Ucio niwe mundu client wa mundu gwitwo Promito mekaga atia? Promito mokaga gwaku twambere na mundu wina kia aikorwo wina kia giaku no wende gwakirwo uke gwa Promito woka gwa Promito na nduri na mbeca kana wina cio umere kia giki giakwa nyenda gwaka nyumba ya gukomborithia kana nyumba ya guikara umataririe wenda gwaka nyumba ihana atia muikare thina mathabu njendaga nyumba ya musigana ona ikirwo mafatima ikirwo tairo ici mubangane mathabu mothe mweka mathabu ri nyumba yaku mbeca iria igukostire nyumba yaku mbeca iria igukostire ukerwo wikire 30% no Promito magufandi 70% na maku implement a project urihage o kahora uguo ni kuga atiriri no tie kuriha rent wakirwo ni Promito handu ha kuriha landlord urihage Promito nyumba yaku. Ucio ni mundu wa mbere. Mundu wa keri ni mundu tari na kieya no ahota gukorwo agicokania 30% no thi wethe kieya moranirie na mwene kieya amenye arakwenderia mbeca cigana uke gwa Promito umenye nyonete kea ndenda gwaka nyumba ino nyumba na kea tunyitithanie tugwitie 30% yacio cieri tuke tukugurire kea na tugwakire urihage oro kahora iyo ni njira ingi aikora we na mwako warugamire kana mwako ngenda gukorwo kirikiriria Promito meho no mekuhuthira mutaratara ucio moke meke variation makore weke 30% icingi ni 70% urihage tugufandi 70% urihage oro kahora kindu kimwe kige tunyithania ni kindu gitagwo construction account urathimũ ino 07295506 uhingure construction account wambirie thabari yaku ya gwaka no kondu na 30% no hingure construction account wikagire nginya cikinye 30%. Twambirie mwako waku. Karibu sana thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi twina mwanake woka haha uguo ndugitugeithie ngamugeithia werorerio muthenya wa muthi na ndigwite na uru no kuhora tuhoreire na mwathani ndigwite gucoka ribathi Ngai no akumenyereire to introduce mundu ucio muoka nake haha atiriri no ngwire ugeithia eroreria muthenya wa etagwo ate ndukiambe wire mwiroreria uyu no uyu etagwo Cinithia na ni tukoragwo nake kuria
no nyende ageithia andu onake ndukimuintroduce ukimwira geithie mwiroreri haria geithia mwiroreri haria ndimwire atia umugeithie uria twageithania ndu gukimenya uria ubangi uri kuga tamba tamba ugeithanie aigue nigetha amenye uria kugeithania ndamugeithia eroreria muthenya wa muthi nikio twauga twina cinithia haha nigetha nake ageithanie kimwire ageithanie ndamugeithia eroreri wa umuthi ni nie njitagwo Cynthia atiriri kawakiaria hanini uguo hanini ona wakiaria hanini ta muoni uria kwaragio mundu ni ndona oya ari kuitha igima ta muoni uria kwaragio tamba muonie tamba ugeithanie acokere thutha waku ta mwire uria gucokera mwire acokagire thutha waku ndamugeithia mwire Cynthia mwire agacokera ugeithanie atiriri ndamugeithia muthenya wa muthi na ndigwe na ndionete maundu moru ndigweta gucoka imuhonoku ndionete maundu maku moru ugeithania ha mutwarithie kahora akaiga kaundu nayo agacokera bomwire uria kwambiriria ukaiga nake agacokera thutha waku ugeithania atiriri ndamugeithia eroreria muthenya kinyambe njokere hau ndamugeithia eroreri wa umuthi na tutigwete gucoka na ribathi ndu muhonoku na tutigwete gucoka na ribathi ni augo tu kaona yo tana Kirega de very smart. Rona hana atia. Karatu ndia gutigite na gaka. Jeans ino. Rona hana atia. Smart muno muthi smart. Ithi ndakora smart. Ni. Cynthia hana atia. Ona ke smart muno muthi. Kanyamko kindutire. Ni uraigwe kana urakihudira aka gakwa. Sawa. Riu thank you mara twako nyitwaga ni thini wa tabarita mthenya muthi twina man Karitu na ni aturehera Cynthia ni twiriga kukwira mukiaria nake. Kai Ndugu na Cynthia. Cynthia ni nyendaga akorwo ari mucie ihinda riakwa nguma haria ngurikiria ngari no kiria ndironire angiremwo ni kio na aremwo ni kio nguoya kamiri ndona ni tondu ni athiaga wira kundu kuriku kai gukimwenderia guoya ndigeire kumwenderia guoya wa mbere ni wendete Cynthia ndimwendete muno ndukimwire Cynthia ngwendete muno nona asa turi uru tutire ugitwo kumuikia box ugimuikia ateta mwire tundu twega twa kumukenia u box yakwa no ngwiriria atiriri hari tuhoragira uhorere yoho no muthenya uria ngurikia ngari tondu ni gucoka na mucie ukarehwo mucie ni ngugi ni wambia menya mucie kana riu ni wamwaririe no utarakimwira I love you I love you Cynthia ndona gicokia ndakwira I love you kaya ukenagia atia ni akenagia ni akenagia ti mundu ngugi ni mwiritu hana atia tutaririe Cynthia etagwo Cynthia ritwa riake we mitugo yake wonaga ihana atia mitugo yake ndionete i miuru ni tuhoragira nake kuria na ndari adesa rita riaku ria mbere kuona Cynthia wamuonire ku ndamuonire githomithia kiandarua gia kianda no ndiamenyaga kiandarua ni gitui kiandarua-ini gia kianda hari hama-ini ria kianda kianda rugongo ria haria no ngona kairitu kanini gaikarite thi na no ndaigua ngikenda tukaga kwaraniria ndiraririkana ni we no igua ni urakenda ndaigua ni ndirakenda no riu ri ndurahota gukera ndahota gukera hindi ndacokire ndamwira ati Cynthia ni ndimwendete na ni ndimutwara mucie urahotire kumwira atia ndahotire kumwira ni tondu wa riri ngiona wega ingia kumwira ni akurira na ti wega kurira no kira kiratuma tuge uguo ni tondu riri we ni urarehire Cynthia ha ithu tutiramui we ni uramurutire ku Cynthia ndimurutire kuria Cimeki ni atiriri ndiendete Cynthia uyu akiri hau ti ukimwire Cynthia ni ngwendete riu njori atiriri riu ri wamuona ri rita ria mbere wamuonire agithomithia wamuona agithomithia ri waiguire atia ngoro-ini yaku ngigua ngoro yakwa ya mwenda waiguire ngoro atia ngoro yakwa ya mwenda ngaremwo ni kumwariria tondu ndiamumenyete biu ndiramumenyire ndauga Cynthia ni ndimutwara mucie ni hakire u atiriri waigua ni kiundu kiu ni ndi ta kiundu kihana atia ngoro ni rahura kugu ngoro ni rarekereria kuri we na ngaigua ndimwendete tondu ya guthaga atia ngoro
ngona kairitu kane gathaka muno na karathomithia karia ngona kairitu gaka ingigatwara mucii no kandeithagirie nginya ona guteithĩrĩria maundu kuu mucii ngoro yahũraga atia ngoro yahũraga kuku itamuonete tondu yamwarĩria nake ndanjaragiria acokire gũkũnjarĩria rori thutha ukaigua atia ngaigua ngoro yakwa ĩkĩhũra kuku ta mwĩre ũrĩa waiguaga ta mwĩre ũrĩa ngoro yaku ĩiguaga ngoro yakwa ĩkĩhũra kuku nĩ tondu waku ĩni koguo ũmenyerere ndũkae gũthaka na arũme aingĩ niĩ nĩ ndĩgũtwara muciĩ ĩni rĩu rĩ mbere ona tũkinyĩte ũguo rĩ rĩu rĩ we nĩ wamuonaga ahĩtũka ũkaigua atia ahĩtũka tikuhetũka nĩ agĩthomithia wamuonaga agĩthomithia ndũrahota kũmwĩra na ndamũgeithirie ngĩmũgeithia nĩ atĩa cini ndamũgeithirie atia ndamũgeithirie nĩ atĩa cini iria kũgeithirie anjĩrire mambo mambo ĩni ndakũria mambo ĩni nake agĩgũcokeria atia poa rĩu rĩ ona mbere citha atwarĩirie rĩ rĩu wamuona rita rĩa mbere rĩ ũroire ihinda rĩigana atĩ ũngĩkagĩa hinya wa kũmwarĩria ũmwĩre nĩ ũmwendete gũtirĩ ũndũ ũngĩ twarũmĩrĩire no kũmwĩra ndamwĩrire nĩ ndĩmwendete na no ndĩmũtware mũciĩ ndarĩkia kuma na ngĩona handũ hau nĩ hagĩrĩire na rĩu gũtwara ũyũ mũciĩ ũmenye wĩra arutaga kũrĩa tũngĩtĩkĩra atĩa tũrekanie na wĩra ũcio arutaga athiĩ mũciĩ ũndeithie wĩ ta mwĩroreri wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ ahota gũtiga wĩra athiĩ mũciĩ we kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩgetha atige wĩra rĩ nĩ ũmwendete nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ngoro yakwa nĩ njiguaga ta rĩu tũngĩhĩtania niĩ nĩ njokaga ngageria maithori na ti wega tondũ angĩhĩtithania age kũnyenda hau ngona kaba anyendete tondũ tũtirĩ ũru kana tiguo nĩguo rĩu rĩ ũmwendeire kĩ o mũndũ nĩ he kĩrĩa kĩgucagĩrĩria ithe tondũ nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ kũu nona ona Faiza kũu nĩkĩ kĩratũmire wende ũyũ ũtige kwenda arĩa angĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ngoro ya mũndũ kĩrĩa ĩngĩenda nĩkĩo ĩriragĩria ngoro yaku yendete ũ cinithia eko nĩ ũyũ nĩ nĩhĩtire kũmũrehe aca njũria kana nĩhĩtire rĩu ngoro yaku ĩraigua atĩa tarĩu we haha ngenete tabe ũngeithia ngaigua ngenete ngaigua ngenete nĩ ũmwendete ndĩmwendete ndũkae kũndunya kaingĩ gũtunya ndunya nĩ kairĩtu gakwa kahora taingĩ gũtunya cithia ndũngĩndunya ndũkanandunye rĩu nĩguo tũkugaga atĩ cinithia rĩu ũmũthĩ nĩ show yaku nĩguo o ũndũ ũmwe na yakwa harĩa tũgũthiĩ harĩa ngari-inĩ kũrĩa ndwarithagĩria ngari rĩu show ya mũthenya wa ũmũthĩ no ngwende ũgeithie eroreri ya mũthenya wa ũmũthĩ ũmatarĩrie ũrĩa Karitu akwendete na ũrĩa mũhotana na ũrĩa muonanaga na ũrĩa ũkoragwo mũbangĩire wĩ ta eroreri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgeithanie harĩa kĩmorie aya geithanie rĩngĩ mũrĩega eroreri anĩranĩrĩra nĩ njĩtagwo Cynthia tũkoragwo na Karitu kũrĩa SMEC na o mũthenya ndakinya no nginya ngeithie na njĩra nyue cai na mũgate njĩra ndikanyue cai mũtheri nĩgetha njikare ndĩ mũhũnu kuma na heho njũru kĩroko ngĩkwĩra woe nguonire na cai kabu nĩ ngũrĩte ngũiguĩrĩire tha mũno kuma na heho nĩ nyendaga akanyita cira ici cigana akanyita cira ici 4 akona cira ici 4 kana tiguo akona cira ici 4 moko wendaga rĩ cira ici 4 nĩ cira ici 4 nĩgetha aingate heho mageithia ndamageithia na ndamera na tũkĩrĩ na mĩbango nĩ ũnjĩrire tũthiĩ tũkarĩithie kĩthunguai no ũmenye nĩ rafta kũrĩkia kũrĩkia ngari ndũngĩrutĩra bunjo aya tondũ ndũrĩkĩtie kothi ĩrĩa magũtwarire kana tiguo no nginya wambe ũrĩkie kothi rĩu rĩ Cynthia rita rĩaku rĩa mbere kuona Karitu wamuoneire kũ ndamuoneire SMEC rita rĩakwa rĩa mbere no ndarĩ mwaria mũno thaa ici nĩguo araria mũno na agakorwo interact na andũ tene nĩ arakiraga mũno no thaa ici nĩ ndĩrona nĩ achangamkĩte
no menye akangenia muno. We urathie kuha mwarimu waku atiriri ti kumuha ni nyendaga kuga ti kumuha mundu ni aragia na iritu tondu wa riri wambe uthikiririe gutare mwana witu kwa kwaria na iritu no korwo ni uri kaundu kiongo-ini giaku kaundu gatari kega tirakorirwo ki ni ukorwo na kaundu gatari kega kiongo-ini giaku na ni uru muno kaba ukorwo wina muiritu nigetha ona agagiteithia nginya mamu wa cucu wanyu na kuria mami witu iti ndu kimwe wa Karitu ni wa Karitu ndu kimwe agathia akamuteithia wira ni ari ku mucii tau ni wananyona na muiritu gatia gicokire gakiheo kana karia woete Cecilia ni hairwo mwana na ndeto ni njiruka ku ati ni wao auga ni yao we andu moigaga atia ndejigua ni yaku Cecilia ni hairwo kana ni kahana ni gakuhana wega muno no ndakona kuma heo no kigondo bakiuka ona ni kuigua njigua moiga atia no akiuma kuria ari muritu na ndeo yatuika ni yao maugaga ni ya ngugini ni kigira twa moige uguo we nawe wekire uguo wahitirie riri taru no muiritu cino gacoka muhikie thutha mwico wamwona na kuburoti nigetha agioka na guku ukamukua wamukuaga niki na ngari hau ni ndahitirie hau no wahitirie nikio wiragwo ndeo ni yaku ni na we wa riu kana ri andu mariga ni kahana kana gati tutie twakona andu no uraigua andu makiuga atia maugaga ni ahirwo kana na ahirwo kahe kana kairitu kahe irio yakwira kio ni kirathimo kahe ucokio thomithie gateithike nigetha kahote kumenyaga guthoma na guku barabara-ini ni kahana ukigua ni gagikuhana biu ngugi niguo maraiga ku ndingiruta kigenyo kiu ndungiruta kigenyo kiu tondu no we ukiona ri ni wona gatari horo wama ura watuna no na tari horo wama ni horo wama tondu ni acokirie kigia kana ikugo ndigagutunye uyu ndungidunya ndirenda riri amenye kuoya gacai na mugate atie kuoya gacai mutheri kana tiguo kuoya cai na ki na mugate ukaria nigetha ukaigua wega ukaigata ya rucini riu Cindy nonete Karitu aki improve kuma rira wamuonire ri the progress ikoretwo ihana atia kwaria horo wa Karitu ena progress nene muno because ona mundu kugia that courage na yo confidence ya kwaria na mundu kumwira ndatire gukwenda tene kau ni kaundu kararehe positive impact ni kaundu karonania enyewe hena change tariwe nigetha okia kuhe ndeto icio ni anakuhe hindi ingi ambirie guku approach ri ambiririe okay last year de murito nigetha thigi kana he na murito ari murito nayo ni kuhitie tondu sinjikitio uguo andu mandaga kwaria kaba kwiiturure we kau ni akuhiteirie mutware muci agie kana gakwa riu agie kana gakwa tuhorere nawe wega no riu thaici ri hindi iyo wakiambiri kumwenda wakionire murito ndamwiri ni kuhitie tondu wariririe ngima guku ni ndamwiri ngimwira atiriri na cinithia ndikwenda ukona kana kangi itutonanite nawe riu agicoka kigia kana mutonanite ni akuhiteirie ndahititie tondu kana ni kirathimo hari Ngai no riu rita ringi umenyage ni muri ni aranjirire nginyire hau ni ukinyire hau ni riu njuri atire riu ri akiambia ku approach ni arakwira tu no amakire oro nawe ni ndamakire tondu ndieciragia Karitu no wari uguo no he andu twaria uru geto oro ndeto soka riu ucokie maundu makwa tondu wari akire ndeto iraheanwo no ndahetirie ni kumu aca mundu ni kumwariria mwaragiria ni hau hacira oro riu ni ukwira atia riu ngiinuka hwaini ndamukoraga hau rugiri-ini rwa smek akanjira ni kuinuka na riu ndukagie kana kangi wagia kau ndukambe kugia kangi tondu ni ukuciara muno na mundu ndendaga guciara muno waciara muno nie ngaguciarithia ki niguo aturaga ugaga no ni aranjirire ndikaragie muno aranjira ni andu ni maramenya maundu maitu muno tigo aranjirire no riu ndukireke ngirwa ri no riu ni ngukira ni
Riu egocoka kugia courage au kaukira ni arakwenda ri wega. Riu ndauma maternity leave ndacoka wira agiuka akinjira no kioi ndonaga nie ni ngwendete Cynthia ni ngorago ngwendete kayo tonago thikiririe he ohoro agorire ngika session office-ini agikara thi akinjira tondu ndina mundu urona therapy rire kinya be ngwaririe akinjira riu we ndonaga ni ngwendete na ni ngwendete atiriri ni ngwendete niguo wanjuragia ngikikwira no unjirire riu hindi yo niguo wakinjirire wega ndonataraniria kumenyana twamenyanire ri 2023 2023 mwaka wa 2023 na riu nirona to kundiganiria tutigukimenya kuringana na uria uguthie na mbere nake no nginya atige maundu maria arakanio maundu maria ndirakanio ni uru kwa Karitu gaka we ni urakenda ni uru kumwe na ko ne kumwenda ri we ni uramwenda ni ngimwendete ndu ni ataraniria nginya haria twarutanirie wamurire atia ako mwana mwirire atiriri Cynthia ni ndikoragwo hikanitie ta mwire tondu ndi haha njigwe riu mwire riu ithe ndari haha ngikwira Cynthia mwire ndirakwira riu mwire riu ngikwira Cynthia ngikwira atiriri ni ndicoka thie mucii gwitu na tondu ndicoka thie uthie mucii gwitu ni ukarehwo ni ngugi mucii gwitu ni ndakwirire uru aca ni itarakigwo kimwira ni uramwenda handu hau ta mundu waku ni mwendete ni ni kwendete ni thank you riu njuri atiriri riu ri Cynthia ri ka video kau ri wakarekondire atia atia ndio kaje twethe kana ga mtu murito kandu akigia kana reta murito tugagetiro ritwa ringi ritwa ringi ni ukete ritwa ririku ungienda ririku tugo ukikira na niki urenda ngi kugia na niko kiri na andu angi guku we ukiri na tumundu tungi ukigia na tukana uracagura nie niki atiriri itutiaritie nae wokoro ugu ndiragire kangi Karitu ndugukiamba guikaikara miaka igana tugo gukimenya uhego tondu nie niguikarakara muno ndwethe kangi Karitu kangi wethe Karitu kangi ariko ajira uguo ajira uguo ni momea nie no nginya njikaikare ikaikare na kangi kanini nema miaka ta igana uguo tatu kanena miaka tatu no ndo nginya njikaikare no nginya njikaikare tatu ndenda ati ukorwo wethete kamundu we ito ni gukorwo nyinukite ni rona uguo ni gukorwo thiete ndikini na mwaka uyu guku ni gukorwo nyinukite ni horo wa magu wangu uria ifa ni njitago ifa uria Cynthia ni Cynthia tati gukwendete ni nginya na ndoko uguo ni utakinjirire no we ni witona ni ngwendete twari horo wa no unjirire ati ni ngwendete twari horo wa abe unjire no ni ngwendete ni ndire ndamenya ni ngwendete tike gutiri mundu nyendete tiga we kai Wanjiru wa waya ata Wanjiru wa waya hikirie ni mundu ungi uriku ahikirie ni mundu ungi ahikirie ni mundu ungi ahikirie ni mundu ungi maundu agutiga matawa-ini akindiga matawa-ini ahikirie ni mbote no amuna mbote uria mutungu uri ngari kai onire we ndwina ngari onire ndirĩ na ngari akindiganiria tamaka uria urenda kundiganiria unjirage njathi ungi uria urenda kundiona Karitu kangi ambotige iyo ni kunjikaniria uria Cynthia mundu ndaikanagiria na mundu twethe kana nigetha onawe ukerorera kana gakwa kana tiguo kana gagakorwo geke ni ndahitia twititie ni twititio na hanya no kwagira ndukana no kwagira itiguo no ndugwetha mundu ungi ukwendanie ndigethei ni ikare uguo nginya ngebanga atina thina nginya ngeba ugefanga nginya ngeba ugefanga tongitigire wira ututhukumagire na twara nani tokigetigire wira ugitige wira niki iwe uthukumage ukandehagira gia kuria na ugathomithia ciana yu Wanjiru uguo niki tondu tungihota mundu ndera mundu uguo
kai no ngigithukume ndina kana kanini muritu no tuthukume ngigithukume ndina kana kanini asa to nginya riu mundu mwe atige wira no to nginya riu ni ndige wira nigetha ndere kana urere kana riu nawe hindi no kana ne kana wagire ne karathi na maguru Asa no kanini gatikire na mieri 5. Ne karoga. No karoga. No karoga. Kana mieri 5. Kana mieri 5. Na riu rete tugetha kangiri. Ndu tiga no nginya gaikare. Gaikao ikara nginya hita rigana ate. Kabe kanine miaka ta 2. Miaka ta 2. Ngetha gako gathi na maguru. Asa gako ni na mwaka umwe. Mwaka umwe. Ni mwaka umwe au gathi na maguru. Alafu Joke tusavira wako. Kuri tutathie no ame ndenda gwika session. Ndenda kuona andu therapy. Kana tiko ne thene june therapy ne june njike therapy no ni tugwetha nae sigwe no kaumenete. Tikumenete. No turietha nae. No ngithi wagire biu ri. No nginya wape utie maindo macio. Nya ndatigire no nditumagira. Ni sawa. Ni uguo. Aya. Tukiaria na Karitu ri hau niho ndarekondeire video yo agicoka tugeikara like 2 to 3 weeks ngira Faiza atiriri he no menye Karitu waku ri riu ni improvete na ni aroneka hena change ngitumira Faiza ka video kau akijia haya kumbe Karitu no ahote kuruta mistari uguo koguo no ahote kwira mistari ni kuhithohithaga ni kuhithaga riu hau niho rugendo ru rwambiriirie kana wahiru Karitu kana kahe ni Karitu urathi kini kirathimo agikijira njetere kana gakinye mwaka itigo wanjirire ajire gakinye ki kana ru ni kagima ti utindo kicokera horo wa kana ni tucoke tugeithia andu wega no ke ukigeithania maita maingi na ke uregete hau ndakugeithania ringi no kana ke ni kanene ri ni kanene ru nani ngurie uyu ataneka ati ukinyona uguo unyonaga ni theraga kana nditheraga ukoe mutheru muno tari wona kiroko githi ndikwirire we smart ru ni gugukwira atiriri ngwira ngugia ri haha riu no amenya ndarikia turuini no ngainuka riu ndainuka ndugagiuka muci ni tiroka gucerera no kaunjerere ni tondu wa riri ungia kunjerera no hitie kana ni ndaria uru ni oka gucerera ri okia njerera kionaga ni ndakirwo nyumba ni ya Ngugi ya rumu ici na ikoragwo thi kunu ko murikaraga nake kunu ko turikaraga nake kamwira tugacoka twakirwo ingi indu watwakira kangi tungioya na tuikara nake ni kariko we ndungihota kwiyakira ne kwiyakira no hote kwiyakira ndirarega no hote kwiyakira no riu no menya hau haramindi kariko we ukire nyumba ya rumigi na ni uri riko haya ni guo ndaigua mwana itangeithia ni ndaiguire nyumba ya mukuru arugagira ati ni arumu igire na ni we riko ria kurikirire mwena uria mbere haya na no ru tamaka ndiragia ga ihoru ria riko riho riko ni tugwakiire sawa sincerely ni hari nyumba yake ni arumu igire tucoka tukimwakira kariko gake hau uguo ni hau ni hega ni no kuiyo hari ori igaga tuindo twa riu ri takire sindia ri tambotwire riu thaici twatigire ni wathie driving school no murathoma no turathoma no muthi ndanoka ndereba uria ukaga kungira ni thitu mwiri ni ndimwiri ndagoke tondu ni ndiroka ri njuke ngikwaragiria sawa tera sindia ni ati ureka thukuru thukuru ni ndatwarithia ngari ndarutwo driving na driving ndahirwo mweri umwe kurikia driving kana tiguo kana maheni niguo riu driving ukunyumereria ati ndirikane nayo ahuria ndirakwirite ithe tutiraritie muthenya ungi ndakwira uthie na mbere na kwiruta driving ugitwara ngari ukemenyerera na ndukehugure muno na thutha mundu endaga kurora mbere nigetha ukona ngari ingi no yuke ikihetuka hau nigetha ugakorwo ukiona ni no wamenya githe uranjirire wamenya uri nguagira ha wainuka muci Ngugi uyu ni mari na kaboyuru kau niko gatumite thie thukuru nigetha ndacoka na muci ngakuaga mahuti acio magabokera kaboyuru ndo kaboyuru
muciĩ sasa aria horo wa ka four wheel ka four wheel ni kakanta Gakanta rĩu gakanta kau nĩ ndĩtwarithagia na rĩu tondũ magũthiĩ thukuru tũtigũthiĩ na kũrĩa thukuru ũmũthĩ tũtigũthiĩ rĩu twathiĩ thukuru nĩgũtarĩria ũrĩa njikaraga na ũrĩa ndĩratwarithia ngari nĩgetha nake mũthuri ũcio aheana akorwo kũheanani ndiratwarithia nĩ aheanani arĩ we rĩu rĩ cindietera Karitu maũndũ marĩa ũngĩenda atigane namo nĩgetha mũikaranie nake rĩu Karitu ũmũtare hai kaĩ ũragĩthuguma haya rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu progress ya Karitu ĩkoretwo ĩhana atĩa progress ya Karitu nĩ njega onoko tũtingĩkĩaria mũno into deep but progress ya Karitu ona kũringana na ũrĩa areka maũndũ day to day ni urona hena change nene muno tondu ungiona mundu nginya ni arahota ku interact na andu ucio ni mundu uracenjia na ni mundu ungithie back to the society umenya riu mundu ureiga muno kana ureikaria muno ndahota guikarania na andu nginya kuria icagi-ini koguo ni ndirona no athiete agikoragwo ready get back to the society yes niki we wika kuria SMEC ni wira uri kuruta ku kuria SMEC de counselor Jikite Bachelor of Psychology Machuka University na ngoretwo SMEC from 2023 up to date. Ni wira waku specifically ni uriku? Wira wakwa specifically ni gwika assessments na gwika counseling nigetha tukionekana mundu uyu from the time admitirwo kana hena change are hatari na change tukera ndagitari kana ni arabatara gucenjerio dawa maundu ta macio yes riu we wa assess mwana witu kona hana atia riu ni na assess mwana wa nyungo na riu uguo tutwaranite ri tuthiete wega muno muno biu mwambia kuje riu kugu ni athiete wega muno that's nice so ni acoke ni athiete na mbere na kumenya ati riu nginya horo wige drugs nditijega na gakimenya ati ona ngoretwo ngimwira atiriri mundu akihuthira indo icio yo na mutumia ndangitikira guikara koguo na mundu ahikania ri ugakora mundu ucio makuhikania thiku igiri akora koguo ni ngoretwo ngimwira nigetha mundu akorwo ni ikara na mutumia no nginya akorwo atigite indo icio ciothe nigetha ona akihote guthukumira ciana uhote kuiga mutumia wega muthondeke gacuiri tumaundu tatu riu na oka mucini kwenda gukuira wino ti uri koragwo nayo ndire koragwo na riku no no guo njagu uguo ni guo ri njagu kora kenda nyenjo njuri niki tukeheria makanyamu kau karaguthukira kiongo gutikahũthĩre mbeca tutikahũthĩre mbeca tutikuhũthĩra mbeca ni nyendaga ukenjwo tu ucio nĩ mũndũ ũtarĩ na responsibility ni kwenda utarenda nĩ mbeca ũtarenda kũruta koguo nĩ mbeca itarenda kũruta Mũthia kenire no nĩ wega enjetwo ngũtaranagĩria nĩ wega nĩ wega nĩ akenjwo tu rĩu ndona ũrĩa nyenjetwo nĩ kenjwo gacuĩrĩ kau gakehera aca we ukwenda gathondekithagio njuĩrĩ ni na ndwara mutumia rĩ mũtaruta ona ndwara ciake ihana atĩa ta bocio nĩ ndũgĩcihutie hutia gathondekwo gacuĩrĩ na ndwara wahutia ndwara ũraigua atĩa wahutia ũraigua atĩa nĩ nene biũ ndangĩkinya handũ arengwo kana ndagacinenehe ũguo ni guthondeko mundu athia akariha 5,000 gathondeko na njuĩrĩ ukariha 5,000 koguo muthenya ũrĩa ndĩrĩkoragwo ngĩthi salon ukahe 3,000 nĩguo nĩ ũrĩmũheaga 3,000 nĩ ndĩmũheaga 3,000 nĩ ũrĩheaga nĩ ndĩkũheaga 3,000 ĩni ũgathondekwo njuĩrĩ kũregaga kũramwo nĩkĩ kũramwo tiga piece ũkomio njuĩrĩ ĩno ĩti yaku njuĩrĩ nĩ yaku nĩ yaku enjwo thikĩrĩria yenjwo ĩrekwo nenehe rĩu ũgacinagwo gũcinwo njuĩrĩ ũgacinwo ĩgacoka na haha ĩrĩa ya gũtindĩkwo ũguo nĩ wamĩona ĩni nĩ sawa ũguo nĩguo ngwĩka Karitu ĩni na rĩu ũkenjwo rĩ tũrĩkanĩre haha tũtigae kũhĩtania na kũrĩa ũkwenda nyenjwo rĩ we nyenjwo rũciũ nyenjwo kũrĩa nĩ kipikipi rĩu arenda wenjwo njuĩrĩ yothe thire nĩgetha emere rĩngĩ acinagwo gũcinwo handũ ha gũthondeka ĩno na nona ũrĩa ĩndaihu we ũrenda nyendinye no yothe ndũngĩenjwo ĩyo yothe nĩ ma hau nĩ ũhoro wa ma kĩhiko kĩendaga kĩrĩ nĩ nyoneka nĩ ũĩ
kihiko kiendaga riri taru uguo arumirira mbeca no menye atiriri nigucoka njuge atiriri kuria ni turiaga niguo ona kuria ni turiaga niguo kana tiguo irio ni ndiethaga niguo irio ni ndiethaga no mugunda irukie kurima ni njui no kurima ni ukarima tuthukuma wega ukarima tunyanya wega nyanya taru ni nyumba yako igioka kuhia yaheire ngitiriria nyanya mai ndahandite nyanya mutaro mugima ndakwiraga ngugi ndahandite nyanya mutaro mugima tondu ndari na maithikiri nyumba maithikiri no yanjirie nyumba ni yahi tondu yani na miruki ikigamba oro rimwe twa kawe wariku ndari kuhe nyanya mai ni na ndatigite gatheri riko ndatigite gatheri mutari githicoka uthi ati tondu kwai na nguku nyumba nguku cigethi kuhuria ringi nyona tari nguku ciathire kuhuria cigethi kuhuria cigiikia mirengeti kiria igiikia mirengeti riko niguo nyumba yahire kai nguku ici ari nene atia ni nene nguku iraruta muringeti urire gaikia riko njogo igana kurema na miera ta iri yari ku nyumba na mburi no mburi yari kwayo ni ramiakire gaka undu itangiuma riu gwathire atia riu gwacokire gugithia atia andu magioka makihura hau makigeria kuhoria mwaki ucio kirema ngiro riu haha no wendirie mabati ma cikiribu tondu na marari mabati makuru no wendirie cikiribu tondu hatiri undu ungi ungika ati nyumba ni yahia yothe na mburi ciaku na mburi cieku hindi iyo mburi yahire githira kimeria nyama tondu yari ku itaki ni ngiuma mugunda ndakorire nyumba ikihia riu ngigeria guteithura na mai maria ndani namo guita mai na mutungi ugioka no ndungi gutiri undu ungika mwaki urathio kirirembe riu nguku ciaku cieku hindi iyo cie nyumba ku thiini ni ciahia ciothe turaria nyama mwacokire guciika atia twacokire ngiciruta tugiciria nyama na mukuru ona na mburi hamwe gicurio ikahia tena no winyure wikire cumbi uri ikahia gathira riu mutiameteire tutiameteire no gitana ni kuhia yahia na ndima njuru ni kuhia yahia nyumba yahianira ithie yo icurio nigethe ruga igathondeka gatoro ka ngima riu hau niho wathiniire hau niho ndathiniire na ndacokire ngigia munyaka ngiakirwo ni ya ngugi nyumba ya rumu ici igiri uguo ukwira na riko riu we muture waku ni ona ni ucenjetie tondu ni ndakirwo nyumba ni gikoragwo no itiguthambi guthambagio ni guthambi guthambagio riu uyu Kasimeki ndwari mundu mwega no wire Cindia ni ucenjetie Cindia ni njejetie na riu kire ingikwira maundu macio ndamanjokeria nigetha mandehithie kuria ndingimacokerera riu na ndarikia kuma na ringi ngirikia kuma ndindere ndereba tiguo riu nona ndathi kuruta wira gwa kagoni ndirutire wira gwa kagoni na ngari ngoya ngatwarithia tondu ndabundithirio driving ndacira uru hau ni ucirite wega muno ndereba ndahuthagira kindu ndahuthagira njohi na ndahuthagira miraa ndahuthagira bangi gutiri kindu abati kuhuthira drugs ni ndoe drugs riu ithumenye tungienda ukorwo wi mwana mwega Cindia tareke nguonie Karitu agio Kasimeki nduika nonaga mbica icio Cindia but tondu twinacio haha ri ni wega tukorwo ngikuonia nigetha ri tuone kwina improvement yukite na improvement iyo yukite ni ati mwana uyu witu Ngai ni amucenjetie ona kuigua ati ni arabatara kwenda mucii ri ithe ndukuona ucio ni undu mwega muno Karitu maundu mothe ni utigite ndigite ukimwira ni utigite ndigite maundu mothe ari witikire ati mutumia ni athukumagirwo ni muthuri wake hau ni ho rega gwitikira ni ndikuheaga mbeca cia guthondekithia njuire na indo cia gutumira iyo ni utige kuwa mundu enjwo ndu kwenjwo njuire ni kana wendaga ikare uguo ithi nda ikare uguo sawa we kai urenda enjwo ni ngugaga atiriri tigane kurega rega kwenjwo njuire cokene ne heringi igicina gwega komi uguo gwika atiriri Karitu andu aici nene ri thondekerera turia riu tunini twitagwo sister locks ate twitagwo atia sister locks tarike ngunie mbica ino ri uyu no ni Karitu ndona no wamenya nona njuire ria ndani nayo
takĩnjire ngĩikara ũguo na ndacokire ngĩteithio nĩ akagoni. Imagine ũgĩcoka ũũ. Nĩ mahĩtia manene ndingĩcoka ũguo. No wĩtĩkĩre gũcoka ũũ rĩngĩ? Ndingĩtĩkĩra gũcoka ũguo. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũcoke ũũ? Ndingĩtĩkĩra rĩu ũrĩa ũgĩũka ũrĩkĩndaraga. Ndirĩ gũtaraga. We nona ũrĩa ũcenjetie. Njenjetie. Njuĩrĩ yacokire ĩgĩthiĩ nakũ? Ile tigo kenja wakenjirwo. Nona ũnyui wa njohi ũrĩa ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũthũkagia mũndũ. Ũthũkagĩra mũndũ mũno. Rĩu rora ũyũ no ũcoke wĩrore. Ndĩ sawa biũ. Ndĩ sawa biũ. Ũmenye haha nginya ndwarĩ na nyama ici. Rĩu nĩ ũgĩte tũnyama gũkũ. Ndwarĩ na gathũri. Nona ũrĩa narete? Norete biũ. Ũkagĩra biũ. Na mũgũthe ũguo Cynthia. Nona ũrĩa wagĩrĩte? Ngũraga haha rĩho. Waigua atĩa? Ngoro yakamba atĩa? Ngoro yahorera. So ndũkanetĩkĩre gũcoka handũ harĩkũ. Rĩu rĩ tũkĩrĩ ka mũico biũ rĩ. Rĩu tondũ nĩ ũkona mbeca kũrĩa rĩ. Ũkona mbeca cigana ndũkĩre Cynthia ũtonga waku ũrĩa wĩigana. Mbeca ciakwa nĩ ngiri 20 nĩ ndakwĩrĩte. Ndwanjĩrĩte icio. Iria cikoragwo na sergeant. Ngiri 20. Ngiri 20. Nacio nginya ndaga ngĩgĩrwo nĩ Ngũgĩ nganengerwo nĩgetha thiĩ njĩke kaũndũ kangĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩ. Ũkwenda gwĩka atĩa? Ndakwĩrĩte nĩ gacaũ nĩ weritia nĩgetha. Ndaririkana. Ndiĩ na ndĩigaga atĩrĩrĩ Cynthia ndakĩambia anengerwo ngiri 3 cia kuoha njuĩrĩ. Aca ndakwamba kũnengerwo tondũ ndĩrenda tũgũre gacaũ nĩ nĩ ndĩkũnengera wacoka. Mũhoe mbeca cia njuĩrĩ Cynthia ko nĩ akwendete. Mũndũ nĩ endaga kũheo gabeca ga njuĩrĩ nĩgetha mũndũ akona mũndũ e serious. Ũtagĩcokete mũciĩ. Mũndũ ndakĩamba ti njĩra ĩmwe ya kũmũbanga. Ngũgĩ nawe. Njũria atĩrĩ kaĩ ũngĩkiuga ndĩrenda mũndũ na kanua na ndũreka ciĩko. Hau nĩ ma. No nginya ciĩko cionekane. Rĩu tondũ mbeca cikoragwo na sergeant rĩu tũgũtaima sergeant rĩrĩa arĩũka. Sergeant na ndirĩkĩtie ũreke ũnjetererie ndĩkie mũndũ. Rĩu njuĩrĩ yake ĩgũgĩikara ũguo na nona ũrĩa ĩ njũru. Anjĩra atĩrĩrĩ njuĩrĩ ĩno endaga ikare ũguo. Nĩguo wanjĩra haha. Nĩ ĩthondekagwo ngwĩrire nĩ ĩthondekagwo na 1,500. Ũkĩrĩ wĩra kũrĩa. Mũndũ onakorwo ndĩ wĩra ndũrĩheaga. Nĩguo. To nginya nawe ithe tuwe mũthuri. Kawĩra wa mũthuri nĩ kĩthe ti gũprovide family yake. Atĩrĩrĩ ndĩtĩkĩria mbeca icio njikare nacio nĩgetha ngagũra gacaũ wonage gĩa gũtuĩra. Gacaũ gatakiuma ngiri 20. Kauma ngiri 20 kamori. Tukagũra ka ngiri 15. Tukagũra ka ngiri 15. Ka ngiri 15 ya gũcokaga ũkega kwĩti karĩkĩtie poga. No njũria atĩrĩrĩ tondũ we mũthuri rĩ na tarĩu nĩ arĩa kũhe kĩndũ Cynthia. No mũgate aheaga. Mũgate nĩ ngũheaga. Nĩ arĩa kũhe kĩndũ. Nĩ ndĩmũheaga mũgate. Ndakũhea nginya mbeca cia njuĩrĩ. Aca. Rĩu nĩ gũtuga atĩrĩrĩ. Ndacoka na mũciĩ ũgacoka ũrehwo nĩ Faica. Nĩgetha ũke ũnyone. Ũkĩonaga mũciĩ gwitũ tondũ no nyende ũmenye nĩwe gwitũ. Aca ndiũĩ. Ndũĩ tigu. Na ĩti ũru mũno wagĩta kũmenya. Nĩ ũru. Ĩti wega amenye mũciĩ. No mĩa ndigagĩũka kwanyu hana ũguo no nginya ngagĩthondekwo. No nginya ũgathondekwo nĩ ũkũiganĩra ngũkwĩra wĩiganĩre. Ara mbeca icio. No rĩu we ũguo ndũkĩmwendete. Ũguo we ndũkĩmwendete. Ndamenya ũmũthĩ nĩ kũhenia ũhenagia. Ti gũkũhenia ngũhenagia. Nĩ ndĩgũtwara mũciĩ. No rĩu mũndũ nĩkĩ mũndũ wendete kĩndũ nĩkĩ atangĩmũhe. Gũti kĩndũ atangĩmũhe. Na ramuma mbeca cia njuĩrĩ nĩkĩ. Tarĩu ona Faica ndimũthũire. Tondũ nake nĩwe ũharagĩria no tarĩu wĩndũ wona okire anengera tũkuo twega ndekĩra. Na ĩti wega ũguo. Ona Faica ndimũthũire. No ũrĩa ũrenda kũhikia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Nĩ wowe ũnyonaga atĩ nĩ ũnyendete kana ndũnyendete? Wĩ mwega biũ. Tiga kuga nĩ mwega biũ. Ndakũrie nĩ ũnyendete kana ndũnyendete. Ithuĩ ndũnjĩrire ndikarie mũno tũtiũĩ kwĩra. Ngoro-inĩ yaku nĩguo ndĩrakũria ngoro-inĩ yaku ngoro-inĩ yakwa nĩ ũngenagia. Nĩ ngũkenagia. No ndũrakĩonania responsibility. Gaki. Angĩkorwo ndũngĩmũhe mbeca cia njuĩrĩ rĩ. Hau njuĩrĩ cia mbeca cia njuĩrĩ nĩ ndandĩkwo gwa Kagoni rĩngĩ. Ndandĩkwo wĩra gwa Kagoni. Tũgĩka atĩrĩrĩ Karitu. Handũ wa kũhe icio 3 rĩ ũhe 1 tu ndĩongerera icio ingĩ 2. Ũkũhe 1 ndĩongerera 2. Nĩguo hau nĩ ũhoro wa ma.
Nĩ mbeca atarenda kũruta. Kaĩ mbeca, no kaĩ we. Atirĩrĩ mwana witũ thikĩrĩria. Ngiri ciakwa nĩ ngiri 20 na nyendaga ngathi kũgũra gacaũ. No nĩ ũkĩmũhe we ĩmwe. Ũkũhe ĩmwe tu. Nĩngũkũhe ĩmwe. Ĩmwe nyongerere icio ingĩ igĩrĩ ndĩongerere. Wĩongerere. Ngũkũhoera. Hau iti hega, hau nĩ hega, ambe ũtige, hau nĩ hega. Ambe ũnjĩre hau nĩ hega. Ngũkũhoera Ngai. Ngũkũhoera Ngai. Hau rutagĩra wĩra. Ndũkoragwo wĩkarani kũrĩa. Hau rutagĩra wĩra. Mbeca ciaku ciume mũico wa mweri wega harĩa ũgũthirĩra, mweri harĩa ũgũthirĩra. Ĩni. No rĩu rĩ, kamũiria ũguo rĩ, kana ngagĩgũcokeria, kana ũkĩhe mũico wa mweri ngagũcokeria. Tiga kũndwarithia ũguo, nĩ ndĩkwĩra. No rĩu nĩwona we ndũretĩkĩra maũndũ makwa. Nĩ ndĩkwĩra. Nĩ ũguo Cindy ũroiga haha rĩ, mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩguo ĩkoragwo ĩhana situations ũguo Karitu ara behave most of andũ nĩguo mabehaveaga mũtumia agatindĩka mũrigo no rĩu mũthuri aikarĩte oro hau na ti ũndũ areka na ndarenda kũruta kĩndũ we ndarenda mũndũ gũti kĩndũ atarenda no indo ndarenda kũruta Uwe, sinithia ũguo twabanga nĩguo na wiganĩre ũguo ndakwĩra. No rĩu rĩ Karitu ĩ mũndũ endete mũndũ rĩ ona ũria ngũgĩ ona mũtumia wake nĩ amũthondekithagia njuĩrĩ agacoka akamũgũrĩra gakuo na akagũra indo cia kũrĩa na akarĩha thitima na akarĩha maĩ ta mũrie wĩigue. No ndatũra na Wanjiru wawa agĩcoka akĩndekia. Nĩ Wanjiru ndamũhithagia njuĩrĩ. Ndiamũhithagia njuĩrĩ no twendanĩtie ũguo na tũkarĩkanĩra nĩgetha mũthiĩ mũhingũre nyũmba ya mũkũrũ Wanjiru wawa endokĩte. Nĩokĩte nĩguo nĩwonia kĩnyinia ona haha ũhiki-inĩ wa kahũa nĩwonia kĩnyinia. Tamaka kwenda ũguo wothe agĩcoka akĩhingio nĩ mbote. Nĩ agwĩkire ũru. Hau nĩekire ũru. Tamwarĩrie harĩa. Tamwarĩrie harĩa mũira Wanjiru. Ndĩmwĩra Wanjiru ũrĩa agwĩkire. Wanjiru no wahĩtirie nĩ ngũkwĩra mũthenya wa eroreria mũthenya wa ũmũthĩ. Hau no wahĩtirie ũkĩndekia mũgĩtwarana na mbote na ndiakenire. Rĩu nĩguo nguga rĩu nĩ ndacokire ngĩoya Cinithia na Cinithia nĩ mũrata wakwa mũno na rĩu nĩ ndĩcoka ndĩmũtware mũciĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nguga. No wende Wanjiru kĩakuone. No nyendio kĩanyone. Nĩgetha ũmwĩre ũrĩa akũhĩtĩirie. Na rĩu ndĩrenda ũkorwo wĩ serious ũnjĩre kana nĩ Wanjiru kana nĩ niĩ. Ka mũngĩcokana na Wanjiru. Wanjiru wawa ahikirio nĩ mbote. Wanjiru agũtigire tondũ we ndwĩna ngari. Agũtigire atĩ tondũ ĩna ngari. Uwe atakiuĩ kana ngoragwo ndĩ ndereba rĩu na ngoragwo ndĩ. Ndũmwĩre nĩ watuĩkire ndereba. Ngoragwo ndĩ ndereba rĩu. Ndũ ũrarera rĩu. Eroreria mũthenya wa Wanjiru. Ndũkeke ngeithie eroreria mũthenya wa Kĩmageithie rĩa gatano. Eroreria mũthenya wa mũthĩ ndĩratuĩkire ndereba na ndirĩkĩtie ndaheirwo mweri ũmwe kũmenya ngari na rĩu ndĩrathi nderutanĩirie na no nyende ngũgĩmonane na mũthuri ũcio ũranduta amũrie kana no ndĩramenya kana ndiramenya. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Haya, thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you Cynthia muthi na mbere na kũmenyera mũthuri ũyũ nigetha agĩre na acokerere mũtũrĩre wake wa kawaida na Simeki no mũrakĩruta wĩra mwega nigetha gũtiga nĩ marũgama na ndungata ĩno na nĩ kwagĩra smart mũthĩ smart. Rĩu tũkĩrĩkĩrio kwĩra Cynthia atĩ tucigo cia mũthia tũrenda kũrĩkĩrĩria. Cinithia nguga Cinithia nĩ ndĩgũtwara mũciĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Na rĩu ngirie gũkiuma tondũ mweri wathira no kuma kana twathiĩ kĩrathi twaima haha. Twathi kĩrathi na kũrĩa nĩgetha heo riboti ũrĩa ndĩratwarithia ngari na maũndũ marĩa ndĩrahingĩria mũthuri ũcio. Nĩ hega. Rĩu ũkũnjĩra atĩa ũhoro ũcio? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩrutanĩrie biũ ũmenye ngari nĩgetha ona watwara gwa Kagoni waruta wĩra ũcio rĩ ũgũkĩgũra onawe gakari gaku. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene Ngai akĩrĩ o kuo. Mũkwĩigire atĩrĩrĩ mwĩhoko wa ngui ũthiraga riko rĩacokio mũrango. Atĩ gwathire atĩa? Mwĩhoko wa ngui ũthiraga riko rĩakanyĩrwo mũrango ĩkamenya ndĩkũrĩa. Ngona Ngai akĩrĩ o kuo wega. Kagoni ndĩmwĩre atĩa? Ndĩmwĩre mũndũ. Ndĩmwĩre ndĩronire mũndũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra. Mũndũ ũcio etagwo atĩa? Etagwo Cinithia. Na nĩwe ũyũ. Rĩtwa rĩa Gĩkũyũ etagwo atĩa? Wanjĩrĩria rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩtagwo Wairimũ. Etagwo Cinithia Wairimũ. Acoke ongerere rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo atĩa? Ongerere rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo atĩa? Rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩakwa nĩ njĩtagwo Julius Mũritũ. Na hatirĩ rĩtwa rĩngĩ tiga rĩu. Koguo kwenda ngongerera atĩa?
Jito Cynthia Wairimu. Wairimu wa Karitu. Ni sawa. Haya, thank you Cynthia, rekere igwa cia muthia haria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera twĩna Karitu haha. O toguo twerwo nĩ Mr. Ngugi no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrora na kũmũmenyerera nginya agĩcoke mũtũrĩre-inĩ wake wa kawaida, na no tũrĩthiaga kũmenya ũrĩa Karitu arathiĩ na mbere twĩna Faiza. Ithe ndũga tũrĩũka na Faiza? Mũrĩũka na Faiza. Tũkona ũrĩa ũreka, kũrĩa mũciĩ. Tũkona kana no ũratwarithia maũndũ maku wega. Ĩni na nginya tũgathiĩ na mbere na gũkũhoera. Sawa. Nĩtũkwendete mũno tondũ nĩ ũtũkenagia. Tani nĩ ũngenagia mũno. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria. Sawa. Ĩtiguo? Sawa. Bata nĩ mũndũ rĩrĩa kuma gũkũ rĩ, ũtirĩ kũhũthĩra indo icio. Icio nocio cingĩtũma tũmenane. Mũno. Nawe na ndũngĩenda mũmenane na Cynthia. Ndũngĩenda tũmenane na Cynthia. We ũkũmwĩra atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Ngũmwĩra ũguo watua maitue nĩ rĩaku kana nĩ ũkũnyendete kana ndũnyendete. Na ngũkwĩra ũikare ũhoro wega. Na nĩ wendete. Na nĩ ngwendete. Haya Cynthia, mũndũ angĩenda gũkinyagĩra na kĩ? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra ũkũnginyĩra thimũ-inĩ yakwa 0713 28 96 50. 0713 28 96 50. Yes. Haya, thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. That was so wonderful. Toima handera gũtwara mwanake ũmenye kana no arathoma nigetha amenye maũndũ make makĩhana atĩa. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na kũrwo gĩtuonia, no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona great improvement ya mwanake witũ. Ngai no arathiĩ na mbere akĩmũce. Nĩ thĩna na Ngai nĩ athiĩ agĩgũteithagia. Na nĩ ũgũtuĩka mũndũ mũnene mũno. Nĩ wĩraga Cynthia nĩ wahonokire? Ndahonokire. Ndũmũnene nĩ ũtũbatithagia? Nĩ batithagia. O nĩ ũramũbatithia? Saudi nĩ mũbatithia, nĩ ndĩkũbatithia. Nĩ ũrĩ mũbatithia? Ndĩkũbatithia. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtua. Nĩ wega tũkũririkanie atĩ Promito meho nigetha gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Angĩkorwo hau nĩ itanya rĩaku nĩ kwĩyakĩra mũciĩ waku, tafadhali ĩtĩkĩra gũkorwo gwa Promito nigetha twambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩrana gwaku. Can you imagine ũrabatara gũkorwo gwĩka atĩ? Ũrabatara gũkorwo ũkĩambĩrĩria mũtaratara waku wa gwakĩrwo na njĩra ĩno. Angĩkorwo wĩna kĩeya ũkĩgwa Promito ũtũreke nĩkĩo gĩkĩ na wendaga gwakĩrwo nyũmba ĩhana ũũ, tuĩke 30% na ithuĩ tũgũbandĩ 70%, wambie kũrĩhaga oro kahora. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia, Promito meho. Wĩ hau nĩ ũkwenda twĩke renovation, Promito meho. Twĩna product njerũ ĩtagwo buy and build, atĩ no ũthiĩ wethe kĩeya ũmĩiguithe na mwene arakwenderia kĩeya mbeca cigana, na ithuĩ tũcoke tuoe kĩeya kĩu ũtuĩke twenda nyũmba ĩhana atĩa, tũnyithanie mbeca cia kĩeya na mbeca cia nyũmba ciothe twanyithania tũgwĩtie 30% na tũke tũkũ-implement project. We no gũtũrĩha ũrĩtũrĩhaga. Oya thimũ ĩno 0729506506 twambĩrĩrie construction account nigetha wambie kwĩgĩrana gwaku. Thiĩ na wega tigwo na getikagire tũne hĩndĩ wengĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ nĩ wega. I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you,
because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena? Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. The home is beautiful. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. I'm delighted. We worked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
ona ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ arutĩte mwega. Nĩkĩ gĩa gũkenia mũno? Let's begin from there. Kwenjete matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega mĩrango rĩ nĩ mĩega thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.